tiwe Jesu ithe tiwe roho ithe tinywa tatu marutire wira Wakiri ukijohora mashegera maria doeto nikoma Haria hadeketwo ndithire ukiandika ni murehe Haria hadeketwo ndimweya ukiandika ndi muthigu Haria hadeketwo ndi wamo ukiandika Tatu Give it your heart wagikeno kinene mugohore tumashegera Akero wethiene na thayo Bire wakune murihe Modo watwerirwo kunyobwo Ni undu wabire kuigiha Akabata na roro Nagaikoro kaitherero Irathero na ituiro Hatari modo gemuri akeuria Watumire goro ya kwege mwihogo Uerutire negwo ugwere Geturire na tayo Haria hadikitwo ndithire Ukiandika ni murihe Ithe tiwe Ngai Ithe tiwe Jesu Ithe tiwe roho Ithe tinywa tatu marutire wira na minyoro nikoma Omo kakadirikania Mushara wa mehi negekuo Na niga kenyi tuondekie Hana kigire kukinene Gakyo ya kagotuga kwa Gatwarira muthejeri Dute igogona retino Oire tweke oro hiyo Yamari yamakwa Watumire goro ya kwege mwihogo Uerutire negwo ugwere Geturire na thayo Haria hadikitwo ndithire Ukiandika ni murihe Ithe tiwe Ngai Ithe tiwe Jesu Ithe tiwe roho Ithe tinywa tatu marutire wira Wakiri ukijohora mashegera maria doeto nikoma Haria hadeketwo ndithire ukiandika ni murihe Haria hadeketwo ndimweya ukiandika ndi muthigu Haria hadeketwo ndi wagokua ukiandika ndi thurire Riu no nyambate ruguru na ndikũrũke itherero Irathĩro na ithũĩro Atari mundu gĩtũria kĩo Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro ya kwĩge mwĩhoko Uerutire nĩguo ũgwĩre Gĩtũrĩre na thayũ Haria hathĩkĩtwo ndĩthire Ũkĩandĩka nĩ mũrihe Ithe tiwe Ngai Ithe tiwe Jesu Ithe tiwe roho Ithe tinywa tatu marutire wĩra Jesu ne johorete kona Reu deraina hallelujah Modara painende hotete Gokoro kuma okopoine Jesu ne johorete kona Reu deraina hallelujah Modara
faine ni hotete gukuru kuma ukopoinde ni onokete nagakena na meya makoma gathira direnda kumutugatera mwathani wakwa hingo ciothe ni onokete nagakena na meya makoma gathira direnda kumutugatera mwathani wakwa hingo ciothe tene ni ndari muohe muno na menyororo ya shaitani no ngithie hari mwathi Jesu nake akinjohora kuna tene ni ndari muohe muno na menyororo ya shaitani no ngithie hari mwathi Jesu nake akinjohora kuna neona ketenaga kena na meya makoma gathira direnda kumutugatera mwathani wakwa hingo ciothe neona ketenaga kena na meya makoma gathira direnda kumutugatera mwathani wakwa hingo ciothe. Wow. Ni mahinda mega maya. Ane mugeithani ona itare ndiramwira mugeithanie. Ndeuga atiriri kumanagia na haha nini ndiriheana guria murikaga koguo mwambe muhorere no reke ithuambe tukikaribishe aria makoro magitujoina. Asanteni sana ni ndio gukoro mwe mitambo-ine aria mwaigira tunasema asante sana na muthenya wa umuthi is a very special day na gitumi niki umuthi ni turahiga umuthi ni miaka igana miaka 8 kuma riria rurumuka yambiriirie na Helen ni atujoinire aho gatagati-ini hau gatagati-ini agikorwo nake nioka kuma haria okire no umuthi nituga umuthi ni akinya kirikiriro giake kia mucio wa Inoro TV na nikio umuthi turenda kumwira kwa heri na tumwire goodbye na nikio twamwitira arata ake arata oi mutire hegatishi baithori ndo bare biribiri tondo lo baithori hatire Lekoro the last show ya tukoro tukikana Helen Muthoni. Helen Muthoni. Yes me. Tunasema asante sana. Thank you na too. Tuko na rafiki yako ambaye ametujoin leo. Muthoni nioga na uga atiriri. Au me Masaimara. Oya ikara na miruthi. Au we kure miruthi ine kugu. Ukimwona ari guku. Au go muthi no ginya yake atia. Akurere kiheo. Leo mudogo wetu wa Tony Cruz. Yes sir. Tusalimie kwanza mafans. And then you kihehere ni domereri yaku no kimweke heo yaku. Oh wow. First of all ne dakana muno. Na dokarire. Ma kwa mahindikira theine. Mahindikira theine. Nditagwo Tony Cruz na ndi mukenu muno muthenya wa umuthi ni gukorwo ndi haho. Ni ndamugeithia muno eroreri Inoro na umuthi ndirenda kuga ni muthenya munene muno even for me just being here. Yeah. Ni mwathani na ni nyendete Ngai ni gukorwo ni haha nginyitie ni Ngai ni ndimwendete muno mafans arĩa othe mũtwĩroragira arĩa othe mũinaga nyĩmbo citu Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Hakuĩ ngwĩre ĩyo baby yaku hasa pole ucio mũrata waku Korenda kumamara mimi. ucio mũrata waku. Wow. Yes. For Helen ndenda kuga atiriri Mani makwa. aca ti maku. Oi. Ti maku ndoka ni maprop. Ndenda kuga atiriri Madugatumendere Tony. aca ndiratumorere ndigutumorere but ngwenda kuga atiriri Yes. we guciarwo gwaku kwari na gitumi. Amen. Na gitumi gya guciarwo gwaku ri ni andu ingi muno makionete na magagi feel na magakigua. Amen. We gukorwo wi haho ni Ngai afagite na gukorwo wi haho ukoretwo wi ndungata ya mwathani not only for adu a murutaniragia na wira but even for the larger world out there. Andu ingi ni makwiroreire
maisha maingĩ makagarũrũka mĩtũrĩre mĩingĩ ĩkagarũrũka na nĩ ũndũ waku Amen. Ngai nĩ ekĩrĩte kĩndũ thĩinĩ waku na mbegũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩbinda andũ aingĩ mũno koguo mũthenya wa ũmũthĩ we are not just celebrating you as a person we are celebrating the great things that God akoretwo ahotete gwĩka gũkũhĩtũkĩra Amen. wĩ wa bata Thank you. na ndũgũtiga gũtuĩka wa bata Thank you. nĩtũkwendete mũno ta kĩrĩndĩ Good and surely. nĩtũkwendete mũno Yes. na gĩkĩ kĩheo Yes. nĩkĩo kuonania yani the growth Yes. that even the earth gives maciaro na nĩkĩa wendo Amen. receive Thank it kuma kũrĩ you. Thank you. nĩgũthuragio maru weka atĩa rĩera-inĩ nĩ kĩheo nĩ kĩheo Thank you. Thank you. Nĩndakĩamũkĩra. Asante. Thank you so much. good mũtigathi kũraihu mũikare o hau Ehe. tondũ mũthĩ nĩ surprise ciaku cia gũkwĩra farewell njega na tondũ twĩna mũgeni ũngĩ wa kerĩ rĩ Yes. o tũkũmũkaribisha na rwĩmbo ona reke mũtigathi kũndũ mũikare o hau okay Menyete, ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo ikagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire ikagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire amukira goshi papa gai monyedi oteshiragia meshiria mathayo na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo ndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekũona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekũona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire Jesũ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ũtanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana ũkiuga eterera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na ndĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio kĩhe Roho Mũtheru
Nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio tinie ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra gĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Wow. Asante sana Edith Wairimu. After a long time gwĩciria nĩ hĩndĩ twakimuona nĩ ndamakĩte ndarigagwo kũrĩa gĩthiĩte no surprisingly umuthi ni acomoka nigetha oke akire muruna wake kwa heri na akimuhe ndomereri yake na please Edith ni njui maithori makorwo me hakuhi please do not cry Egogaria yeah talk to your girlfriend there we kana twarie mucie I know what you mean tukwari hau ange mucie Helen thabarĩ no Ngai ambĩrĩirie arĩ na gĩtũmi na grace ya Ngai nĩ kinyaga handũ wĩra ũrĩa watũmirwo gũkũ nĩ ũrutĩte maandĩko maugĩte ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio ati the prize is given to he who overcomes na Ngai nĩ akũhete finishing grace nikio turona rĩu nĩ turoka gũgũkũngũĩra because you have finished the right way turaririe nawe na thimũ ũrambĩrĩria kũnjĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ ndiramenya nawe mana matondũ twaragia maũndũ mothe ngwĩkora nĩ ndakwĩra na covenant araugĩte tũtigakwĩra ĩkorwo ĩ secret ndiramenya we ũrĩa ũthiĩte ma ngwĩkora pu nĩ ndamwĩra aranjĩrire atĩ tũtigakũhũrĩre no this is my message to you yes just because ni wauma Inoro TV kwa ihinda rĩrĩ it does not mean that Ngai ndarĩ na wĩra nawe kũrĩa ũrathiĩ you will enter into another ũkũingĩra ningĩ another promotion another level amen wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta haha just remain faithful yes na ithuĩ tũgũkorwo hamwe nawe wow thank nĩ you ngwendete thank you my family loves you you know that yes na kuigwo ndina ndomereri yakwa na mami na cucu no akimenya othe ni marakwirorera yes we have come just to show you the love thank you that ni uhutitie ngoro citu gahutia miturire itu no kahutia miturire ya Kenya ingi no na kuri uguthie thutha uyu ri no uguthie na mbere na gutungata amen we thank God for all the years utungatite kigongona-ini giki ni kigongona neguo and we thank God ni tondu wa kigongona uria ugitungateire yes. watiga kina mwaki uria kuoerera ri egukora kina kina mwaki nake tukamuhoera yes. Ngai amunyitirire yes. na mwaki ucio ndukahore amen in Jesus amen wow asante sana Edith na tunashukuru sana na nijui Helen tiete hago guo I have more surprises Guy please you might be surprised makeup hana ati thaisi we sawa we chonjo andu ingi muno Facebook onao ni marauga oh no anaona ni surprise amjio na Ederson Mwangi what God bless her in her endeavors dona mundu gwitagwo Jane Wang'ombe wishing her all the best thank you Terry KE akoga we will miss her gona ugetagwo karani munene all the best to her na ndona murata witungi etagwo Emma Terry auga ekule Eldoret yes. na uga ni akwendete muno thank and you. she wishes you all the best thank na you. please aria mwaje gutuma application mutieterere athiru nginya mundu neje kunjira recho gigaje naweza kuwa co-host wako eterai no reke twambe tuthie break na rwimbo wa Edith Wairimu we Ngai wa Ngai ciothe amen
Ni how much iko hapo tu? 1100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wikira rwimbo rwa gutire na muratata Jesu tasikiza tuni yaku ihinya *860 *277#. Na uririkane Inoro TV ni musie wa aini othe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Ekwirwo ana ajama ya wishi wa mbeca cia supermarket ya Quickmart wĩkio ngono. Ndũgamano gũtũmũka Makenji Mũrang'a thutha wa etĩkia gũtharirio kanitha waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Gavana Kimani Wamatangi kuga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a kaunti ya Kiambu. Na athuri a CMA kwĩgangara macindano-inĩ ma nyĩmbo ma diocese ya Nairobi. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, nyitanĩra na Honorable Jeremiah Kioni mena Honorable Kafinga wa Cira makiunanĩra Njũng'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihũra thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, kiumia tarĩki 12 wa 11 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ.
atende gukira wegai wegwira batimayo ona nie nejoe nyokoigwa ohigo remayo maitho makwa negetha niedweke wakuona Bado, duri urarehero tissue. Ngumihoreti tondu ni nguriraga na hau thutha uguo ngumihoreti. All right. Ena murata wako aruga ndukirire hanini ni undu wa emotional support. Tony Cruz ni ugire maitu mena kuria thutha koguo horera yo uguo no Helen Muthoni andu ni makwendete muno ndona mundu witagwo Joshua Mukera akanjira atiriri you know I love Helen and you DJ. I pray for Helen that our God will go before her, and you DJ, may God who is your God will always and always be with you. Joshua Mukera kure Kijabe. Asante sana. Twina ne tenda kuona Helen karugendo karia ari nako karia koretwo nako twinake guku kumariria okire guku na violin ni turahariririe clip ni wega njuge ni turahariririe muno twina mwerekeri haya reke tuone clip ino Wow. Hey. Faithfulness of God. Haria Ngai akurutite. Na tondu Helen Muthoni andu ni makwendete masenjeru akanjira atiriri ambia Helen tunampenda sana. I wish her all the best as she goes to start her new journey. It was great pleasure working with you. Great human. Oh, masi ni dranyona riu. Uni dranyona. I will personally miss her. Riu Helen iri. Thank you. Turuga ni tugukuheka mweke. No reke tondu twina murata ungi wake nake. Okay onake akugeithie. All right. Onake tukumwingiria na njira ya rwimbo. All right.
mwehokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima aratana ndũitũ gũtirĩ no mwendonaga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandũra na maitho monago mũico wakwa no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima gũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima ithe Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima we nĩguo mũthenya ũrĩa ũrabangĩtwo we nĩaragĩbangĩte maũndũ maya makĩhandĩke we na tondũ Ngai nĩ atũgĩtũkinyanĩria tũkoretwo twĩna arata nĩ aku Heleni kwendete hamwe na family yaku ona angĩ mauma gũkũ mauma gũkũ mauga atĩrĩrĩ gũtikuma gũkũ tũtehete Heleni kaũndũ Hey, wow, I am so grateful to God. I don't know. Kai nikiwekire na microphone we. Maramenya atĩrĩrĩ. Ewe sawa. Nikararia huha. Ewe sawa. Uguga atĩrĩrĩ arata nĩ aku Heleni Muthoni. Nĩ makwendete mũno na nĩkĩo mokire nigetha ona magĩkwĩre o kaũndũ. Acio othe nĩ njeni ũmwe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ hau ũguo. No reke twambe tũkĩhe mũrata witũ ũmwe etagwo Havana Cakes. Akĩheane ndũmĩrĩri yake na nĩwe gũtũthondekeire keki ĩno. Yes. Yes. Anne. Good afternoon or it's good morning. Afternoon. Afternoon. Yes. Already. Yes. Wow, Helen. Yes. We are here. My name is Anne from Havana Cakes and tumete kuraihu na rĩrĩa ndĩrĩiguire hena kaũndũ ũrenda gwĩka ndĩrakiuga njoke ngĩkwĩre farewell ũrĩa kiugo
Wow. na kuria urathie ugitware ukihunjie. Amen. Yes. Thank you. Thank you so much. Good, asante sana. Wow. Na tondu brother yake Munyori haha no mundu uria gukorwo akiaria on behalf ni sister yaku Helen. Kuja mbele Mary. Tutikarire. Sawa. Nijui Mary ni one of the best friend ya Helen. Ako kwina best friend ni Mary nijui uguo. Ni matwaranite karugendo we. Na okoro hari andu mahoyanagira. I look up to that. Aya ni aya eri sister aya eri. Mary. Yes. Kamweke niko gaku. Gakwira Helen ni kaundu kare utari wa mwira umwirire harira ini. Wololo. Mwathani arogocwo. Amen. Wow, I'm happy my sister. Wagatufia. Na nikwendete muno. Na family yothe nikwendete. Ungena ginya anti Charity haha. I know. Tukwendete muno Sam haha. Na the other family. Thank you. We love you so much. Mami onake ni atumire na ngeithi na tukwire ni wira mwega urutite. Wa mbere fiu turira Ngai thengio. Ni gukunyita guoko. Miake omugwanja na ni tuonete Ngai. Ni twihara tuthiaga nawe tugetana na iguru na Ngai agatuigua. Ni tukenete ni Ngai akuhotaneire. Na tutire na nganja. Ona hau hangi urathie Ngai hamwe nawe. Ngai ne gutwarana na maguru maku, ne gutongoria, ne gukuruirira. Ni tondu ni Ngai mwihokeku. Na thengio muno ni tondu wa wira mwega. Nduri watu shonora ni tukenete na nitukwendete muno. Na thank you ni dwaginya the Rurumuka family. Thank you so much for your support Covenant. Yes. Ngai wa moya murathime. Na tugutura turi arata na ndugino itweture. God bless you all. Good, asante sana. Leo neje gutikoragwo na riria kwina mugeni wa gitio no wega nake hakihiana speech yake na kahinda gaka ri tukuhehere ni muthoni no muthe muturekere muno Munyori rejo ni ungienda kwaria kaundu no ni undu wa matha Charity Munyori the regional manager wa Equity turacokia ngatho cia mwanya niwe gukorwo wi guku na arata a Helen ni okanaga cheki ni okanaga cheki ka Equity ndagioka moko matheri tiriri Helen auntie yes alidire ena kamera yaku yes riu weri mafans acio aku. All right, niĩ wa mbere nĩ gucokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ kũhe kanya gaka aheire mĩaka 7 kũrũgama haha ti ũrĩa ndarĩ fluent muno kana mwaria Gĩkũyũ muno ti harĩa ndĩkĩrĩ mũthaka muno ti harĩa njũĩ kiugo muno no nĩ Ngai waheire kanya kau gĩtũmi no we ũĩ no ngwĩhoka gĩtũmi kĩa kana ihinda rĩu rĩothe ndakorwo haha rĩ gĩtũmi kĩu nĩ kĩoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ngwĩhoka nĩ kũrĩ mũthenya wa nanje ndorera ũrĩ thĩ ũkaigua ngoro yaku nĩ yacoka muoyo na angĩkorwo nĩ then gĩtũmi kĩu kĩarĩ ndũgame haha nĩ gĩakinyanĩra na nĩ thengio nĩ ũndũ wa Ngai wa muoyo gũkũrathima na kurogama nawe kuri andu na guku maranjo rekinde twire undire wa guku nigetha ndute gaka shell mithi ni urani confuse ni thengio muno ni are manyamukire ihinda ria mbere ndakinya guku nyenjetio ni Benjamin Wangari. He's my dad na ni ndimwendete muno niwe wari college yakwa. And thank you also kore Eunice Mwangi, my God, you mentored me niwe wanyamukire Rurumuka hindi ya mbere na ma producer rio the dakoro nao Shell Midwago Masi, thank you Brandon, asante sana kurudoge DJ Covenant kayorire Karo Kiambo, thank you so much ni undu wa kuni guide na ngwihoka ni ndatwika mugaidwo mwega if there's such a word mundu wa kwirwo mwega na hare hothe twakiranga na tondu hatikiagago hau ngone hare mundu ndakiranga uru DJ Covenant wenderera Ngai wa mwe aguteithie unjohere na ni ngwendete ni undu wa Ngai onawe Karo Kamau no ngwendete ni undu wa Ngai Honorable Media Fraternity for giving me such a chance. May God bless you so much na ni ndakena ni kanya kamwahe gukorwo ngihunjia kiugo kia Ngai hari thi ngima. May God bless you. To my family, thank you for supporting me. You have been my support system and you have prayed with me. May God bless you. Hera ni kira kanyamo kau nigetha riri to maundu ni mega muno etiguo. All right, riu oroho ukiaria horo wa Raw Media, it's good I say the management, the whole management of this place nyajetio ni Mr. and Mrs. Masharia. May God bless you, may God honor you and hear you whenever you pray. Nie ni ndacokia ngatho ni undu wa kunjihokera.
Washira Waroro. Thank you, Madam Latifa. Thank you to Catherine Wamoyo. May God bless you. May God bless you. Your guidance, it has been amazing. Thank you to Mr. Karanja. God bless you. HR team, thank you. Thank you so much. I remember one day, DJ Covenant Daga ka accident kanini. And the whole company stopped still. Together near Jugurikero. So thank you so much. No gaitu ogemoreha. Orea mwana nyonia wedo. Kogo gaya muradime. And till we meet again. Amen. Koma kuengai yemangega diamono njera shaku shaodi awe oge kumoinge unje kago magega andonde hagiorake ndarire ya ogotokia nanane nawe. Tukageshokia gatho cia mwanya na nitukwendete muno Helen na tunasema asante. May God gai arogutongoria ku urathie gai arokuhe mwihoko oge mweru gai arokuhe kirigiriro kingi kieru tunasema asante na kuri inyue mutumite tafarire no igakinya hau ikinyite mugatuma Helen agakorwo hau onake ni undu wa wendo wanyu. Asanteni sana timu yothe, munajua tunawapenda na asanteni sana. Ndimuririkanie gai ni gai ekite na atekite. Tushemanie next Sunday. Leo kuma omothe na moja tikirie jugio I'm single. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Then natwaruga nyama ri tukaneke maguta maingi, maguta no tunini muno utakuhithe gitunguru tondu nyama ni maguta mayo. Wikara njera mweri umwe ndingĩhota kwaria ũritũ ũrĩa wĩho tondũ na kaba ũkorwo thibitarĩ na ũkorwo na ruo rũingĩ mũno no ndũgakorwo njera. Ni shesheni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Ekwĩrwo ana ajama ya wĩici wa mbeca cia supermarket ya Quickmart wĩkio ngono. Ndũgamano gũtumũka Makenji Mũrang'a thutha wa etĩkia gũtharĩrio kanitha waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Gavana Kimani Wamatangi kuga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a kaunti ya Kiambu. Na athuri a CMA kwĩgangara macindano-inĩ ma nyĩmbo ma diocese ya Nairobi. Thutha wa tabarĩra ya rurumuka mwĩroreri ngehoka kiumia gĩaku nĩ kĩrathiĩ na mbere o wega. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra 9.9 cia supermarket ya Quickmart gĩko-inĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte gĩatabanirio nĩ aruti wĩra a kambuni ya ũrangĩri ya Wells Fargo. Andũ ana nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkwĩrwo kũnyita itemi ũici-inĩ ũyũ. Ana aya nĩo Ismail Patrick Gitonga, Matoro Njeru, Samuel Onyango na Martin Ndering'ang'a. Ismail Patrick Gitonga aranyitĩirwo itũra-inĩ rĩa Rongai agĩkwĩrwo nĩwe warĩ ndereba wa ngari nini mũthemba wa Toyota Fielder KBM 751W ĩrĩa yakuire ekwĩrwo anene Charles Mugetha na Anthony Ndweki kuma itũra-inĩ rĩa South Sea kũrĩa mabokoreire mbeca ici kuma rori-inĩ ya kambuni ya Wells Fargo. Nake Matoro Njeru na mũrunawe Samuel Onyango maranyitirwo kumbaco itũra-inĩ rĩa Njirũ Kayore makĩgeria kugarura ngari ĩno mũthemba wa Toyota Fielder nĩguo ndĩgakũrĩkane. Uthuthuria makiria wa maabitha a DCI uramerekeirie itũra-inĩ rĩa Roysambu hakuhĩ na nduka ya Thika Road Mall kuria marahithũkirie mwĩkũĩrwo wa kana Martin Ndering'ang'a nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa arakomborete. Na gũkũ maratũngwo nĩ imanjĩka na ciohe cia mbeca imwe irĩ mathandũkũ ingĩ makonia na ingĩ mũtũngi-inĩ ciothe mirioni 9.1 igĩkwĩrwo nĩ imwe cia iria iraiyĩtwo.
Maabitha aya ni marathie na mbere na uthuthuria na ana aya magithie na mbere na kuhingirwo metereirio gukinyio bao-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Muingi ni utaririo bata wa kwiyumiragia guthurimwo miri yao kuri tene niguo gwithemana na mirimu iria itwikaga murigo riria yatamba mwiri-ini itatamburitwo tene. Ritana riri riikitio ni arigitani hamwe na atongoria kaunti-ini ya Murang'a hindi ya urigiti utari marihi cukuru-ini wa muthingi wa Githanga wodi-ini ya Gaturi Kiharu uria utafanitio ni mubunge wa kaunti Betty Maina na gikundi gia Pokea Afya Foundation. Victor Kinuthia ena ripoti makiria. Thukuru-ini wa muthingi wa Githanga wadi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu Murang'a nikuo mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina unyitaniri-ini na gikundi gia Pokea Afya Foundation matafanitio urigiti utari marihi kuri muingi. Indi urigitani uyu arigitani magikũrana mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa thiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ, ĩmwe yayo arĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ tũreka andũ ultrasound, nĩ twahũra ultrasound cia nyondo, cianda, na twahota gũthima cervical cancer screening, na twahota gũthima PSA levels. Ici nĩ levels iria cionanagia kana mũndũ egwati-inĩ wa kũgĩa na cancer ya prostate. Na nĩ twana cases ithatũ tũgũkorwo tũgĩcirũmĩrĩra. Mũmbunge Betty Maina augĩte mũbango ta ũyũ ũgũteithia mũingĩ uria kaingĩ ũregaga kwĩyumĩria gũthiĩ thibitarĩ, aciari magĩtarwo bata wa gũthaitĩra ciana ciao hĩndĩ ĩno kwĩna heho. Na twacoka tuona andũ mena mathĩna ma kũhuhia na njuge breathing complication marehetwo mamwe nĩ tondũ wa mberi, marĩa mangĩ nĩ kwaga gwĩkĩra ciana fulana, congestion, hwaĩ-inĩ ciana kũhũragwo nĩ heho, na njĩra aciari tũmetĩkĩre kwĩrora na kũrora ciana ciao. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio nĩ ndagĩtarĩ Rungu wa Kang'ata nĩ tũrageria gwĩkĩrĩra maũndũ ta maya mũno. Oho mũingĩ nĩ ũtarĩtwo gũthiaga gũthũrimwo kana mena mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ na oho bata wa kũrora mĩrĩre yao. Na andũ nĩ maikare magĩceragĩra ndagĩtarĩ. Thibitarĩ mũndũ ndathiaga tondũ nĩ mũrwaru, mũndũ nĩ athiaga nĩgetha emenye. Arĩa marigitĩtwo magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Nĩ tũgĩkenete mũno. Ningĩ nĩ twathomithio ũhoro wa mĩrĩre, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mbegũ cia marenge irĩkĩtie gũthĩo. Ngiribotera Inoro TV kuma Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tugithie na mbere arimi kuma mwena wa Garissa ni makaete thutha wa migunda yao na thutha wa irio ciao iria iri migunda-ini gutharario ni rũĩ thutha wa rũĩ rwa Tana gukorwo rukihura. Arimi aya maugite magetha mao morite na ona gutire kindu mangihota kuhonokia. Aingi ao marauga marare na irio ta matunda iria irakinyete kugethwo no riu tiga gukorwo matingihota kuingira migunda-ini yao ni mai indo iria mangira gethire ithereirio ni mai na ingi guthukangio ni mai. Some of the farmers were about to harvest what they had planted in the next 2 weeks or 1 month. Watermelons were almost ready for harvesting. Bananas were ready for harvesting. Some had already started planting some beans along the farms. So hundreds and thousands of acres that were under irrigation along the river is completely destroyed. The need for an emergency to evacuate those who are already marooned there, to remove those animals, to get some of the harvest that has not been destroyed, to assist those workers who are camping displaced with even tents, foodstuff, as we wait for the water to subside and we try to go back there. And this kind of things happens every year. How are we supposed to go back to the farming activity? Especially telling the young people to invest in agriculture. You know, like we have lost everything now. Nearly we are going to zero. So telling the young people to start investing or even going into this sector may be very difficult, knowing that the risk it carries and the magnitude of the losses that we have incurred so far.
Onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ macakaĩte kũhatĩrĩrĩka nĩ wongerereku wa magoti marĩa maugĩte marorete kũhotomia biacara ciao kumana na mũtaratara ũrĩa maronganio naguo. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe rungu rwa iburi rĩa Mobile Community Association, onjoria ya moretie thirikari ĩcũranie kerĩ kuona ona thito nyingĩ nĩ ciambĩtie gũtigwo ũtheri mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Onjoria magĩte gwa kũrĩra, maugĩte nĩ meharĩirie kũrĩha magoti, ĩndĩ mũtaratara wa gwetia magoti maũndũ batiĩ gũkorwo ũrĩ wa kũmahatĩrĩria, na ta ũrĩa marauga rũhonge rwa ũngania wa magoti rũkoretwo rũgĩka. Licenses nĩ ciongereirwo mũno na tũtia consultwo na no ithuĩ tũkũrĩha. Koguo nĩ twamwĩra na nĩ twacua atĩ maũndũ macio megiĩ license nĩ makũ addresswo na nĩ makũrorwo. Nĩ twamwĩra ũhoro wa Nairobi ya Kĩanda gũkorwo na gĩko. Well, na nĩ twamwĩra wega mũno. Ũngĩthiĩ na kũu Nairobi ya rũgongo kwĩ cabros, barabara njega, pedestrian path na ithambagio na maĩ. No ithuĩ na gũkũ Kĩanda tũgũraga maĩ na mĩtũngi. Ici thĩirwo nĩ nao. These taxations could not be bad, but the manner in which they are being brought is unwanting. You can't be adding this tax today and adding another tax tomorrow, and the other day, the following day you wake up into another new tax. It is too much on us, and we want to ask the government, the national government, His Excellency William Samoei Ruto, kindly look into this. We are going to bring our business into a standstill if the taxation continue going high day in day out as things are right now. Kogena kuo gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ aranĩire kũrutithania wĩra na atongoria othe kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Augĩte ona thengia wa gũkorwo ngucanio iria ikoretwo kuo itirĩ na mwerekera, wende kũhe kanya ngayũkano iria thogora wayo ũkũrĩhwo nĩ aikari na njĩra ya kwaga gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa nambere. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Thikũ nini hĩtũku mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua eriga kũgomithania atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ hamwe na gavana Kimani wa Matangi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo. Na rĩu gavana wa Matangi nĩ eyumĩrĩtie na kuga nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na memba a mbunge ya kaunti ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Usiwe na wasiwasi, Kiambu tutafanya kazi. Kiambu tutafanya kazi. Mimi ni mzee sio kijana. Nimekomaa sasa kisiasa. Na kwa hivyo wakati tunazungumza hata mkisikia saa zingine kakelele kidogo mzee anajua kutuliza nyumba. Mwena-inĩ wake munini wa speaker wa kaunti o John Njiro nĩ amenereirie mĩario ya atĩ kũrĩ na njatũkano cia ũtongoria kaunti-inĩ ĩno kũrĩa oroteirie kara atongoria amwe arĩa maraciakĩrĩria nĩguo kwĩguna o ene. Sisi tunafurahia hiyo miaka 10 ulikuwa senator, ile mambo yote ulikuwa unasema ukiwa senator sasa tumeiona, si ndio? Watu wangu hawa MCA tutarudiana pamoja, tunapiga story, tuongee, tupange maendeleo ya Kiambu na sisi wote tuende line moja. Kana tu wado tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa hivyo hapa mtu asiwe kama umeenda nyumbani ukifikiria kwamba Kiambu tutaendelea na hiyo vita. Atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na kwĩranĩra kũnyitanĩra na gavana wa Matangi gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrio motungata mothii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ ka etĩkia a kanitha igĩrĩ na akinyanĩria a mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Makenji kaunti-inĩ ya Murang'a kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kũmomorwo gwa kanitha ciao nĩguo gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, athikabu a kanitha ici cierĩ hamwe na etĩkia nĩ mamenereirie mwene kandarathi ũyũ makiuga matinaheo nginyagia notithi na ũguo etĩkia nĩ magagaĩte. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Makenji wa ndini ya Mũruka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ wa ĩka 5 na nĩguo thirikari nene ĩraka nyũmba cia raithi mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 mĩhĩtũku mũgũnda ũyũ nĩ watũrangirwo na ũgĩkomborithio andũ kĩũmbe na makanitha arĩa makoretwo makĩrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kĩwanja gĩkĩ kanitha ũyũ ũrũgamĩte twaheirwo kĩwanja gĩkĩ mwaka wa 1993 nĩ kanjũ ĩrĩa yarĩ kuoya maragwa na maratathi twĩ namo na twacoka twaheo kĩwanja kĩu
tugicoka tugioka tukionio ha gwaka thutha wa kuriha mbeca cia kuri kanjo visitation fee mwaka wa 1999 na kuona mwene kandarathi akirie kwanjia waki wa tabarĩra ĩno muthe wa ira kanitha wa Kurino wa East Africa Israel na wa Bethel maramomorwo maabitha borithi na wathani wa matura marugamĩrĩire ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte etĩkia magage kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũkĩrire nĩ tũkorirwo na mũcangao mũnene mũno rĩrĩa tũthire na twagirio kũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩothe kĩirigĩtwo thĩinĩ wa eka 5.5 na twagirio kũingĩra nĩ tũkorire mĩtĩ ya kanitha nĩ temetwo na nĩ mbaũ ĩratũrwo ndahũrĩra county commissioner thimũ na county commissioner county commander twaria nake wa Murang'a na njĩra nĩ akũrũgamia ũndũ ũcio thutha ũcio ndarĩkia kũmũhũrĩra thimũ ndananjoera thimũ na hanini. Arũgamĩrĩria makanitha maya merĩ hamwe na etĩkia magĩkũmithia gĩko gĩkĩ makiuga nĩ mangĩraheirwo notithi handũ ha kũmomorerwo ihoerwo. Marokire ona tũtarĩtie maroka marairiga na hathi no twaririo ono omwe ndamoria nĩkĩ mwatũma mũirige na mũtitũhete ripoti mboigire no mũhaka ũtherie nyũmba ĩrĩa ngamũra kanitha nĩ public thukuru nĩ public borithi nĩ public thibitarĩ nĩ public ciothe nĩ cia thirikari na ithuothe tũthiaga kũrĩhĩra thirikari-inĩ no mburoti ciothe ciakĩtwo ndĩa twaheirwo mũthenya ũmwe na imwe itirathario no niĩ kanitha nĩcio irathario. Inyuĩ thirikari mũmenye kũrĩa mũgũtũhira ona ithuĩ rũciũ tũgathomera haha tũtukane na Kurino tondũ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Kũringana na marũa maya na marĩa marekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata maugĩte thirikari ya kaunti ndĩranyita mbaru ũmomori ũyũ na ĩkoria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya waki na mwene kandarathi kunanĩra njũng'wa na ene kanitha ici hamwe na onjoria angĩ na maiguithanie handũ ha gũthũkangĩrio indo ciao na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Nĩ kĩeha kĩnene ũhoro wa handũ hatũrĩte hahoeirwo Ngai mĩaka 30 hacokete gũtuĩka rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ hatikũhoerwo Ngai. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro kĩeha no ngagĩa na ciũria cia kwĩyũria kana gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kanitha kwambĩrĩria ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo kana kũninwo. No hoe Rigathĩ wa Gachagua we nĩwe mũnene witũ gũkũ ĩtĩkĩra gũka wone kĩrĩro kĩrĩa kĩna aikari a gũkũ makĩrĩra matirarĩra nĩ ũndũ wa mburoti ciao atĩ nĩ imomorirwo matirarĩra atĩ nĩ mĩciĩ yao mararĩra nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ mekũrĩra magĩetha kĩhoto kĩao gĩa harĩa mahoyagĩra Ngai. Twathathaiya rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Gũkĩrĩ ũguo arũmĩrĩri a kanitha ici cierĩ marokire kũnyitanĩra na gũthomera nja hamwe. Ngĩribotera Inoro TV kuma Makenji Kandara kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mũroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho twambe twĩkĩrie o hanini no nĩtũracokereria. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa Asante. kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera
kwĩrorera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murimi wa bebe rukwina dawa ya kwihokeka ya kurwa na ngoga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uheriria Belt membraini ya kurocini ona hwaini tondu nirio kigunyũ gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka Agrovet niyo hau hanyu. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Ngai nĩ mwega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rũrũ hihinya *811 *276#. No ririkane Inoro TV nĩ mũciĩ kwa aini othe. Nĩ ngatho. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, nyitanĩra na Honorable Jeremiah Kioni mena Honorable Kafinga wa Cira makiunanĩra Njũng'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihũra thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, kiumia tarĩki 12 wa 11 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ. Tugakwamukira orenge mitambo-ini murarari tuthie na mbere na mohoro. Athuri matanyiheire 2,000 kuma kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi rungu rwa ngwataniro yao ya CMA ne macemanitie kuonania iheo ciao cia wĩini macindano-ini maria matabanĩirio njera-ini ya Ruiru. Macindano maya hamwe na kuonania iheo no mahuthikite kuhunjia ũrũmwe na ũnyitanĩri kuhetũkĩra rwĩmbo rwa mwanya rwĩtagwo Synod. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria. Aria akũrũ na aria nini ikundi cia athuri a CMA kuma Archdiocese ya Nairobi magomanĩte njera-inĩ ya Ruiru kuonania iheo ciao macindano-inĩ ma ũini. Ikundi ici ciothe cia athuri matanyiheire 2,000 mainĩte rwĩmbo rũmwe rũrĩa rũtungĩtwo na muoroto wa macindano maya. Synod nĩ kaũndũ raithi mũno no taguo ta rwĩmbo rũrĩa tũraina nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na gwĩka maũndũ hamwe nigetha tukorwo tugithie na mbere na kuendeza injili. Athuria nĩ maroire rwĩmbo rũu rwĩ rwakwa na nĩ mararũinire na nĩ marakenire mũno na nĩ mangenia mũno tondũ ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe ndandĩkĩte at least ũmũthĩ nĩ mapresentire. Athagania macindano maya maugĩte to macindano tu no nĩ mahuthĩkĩte kuonania iheo cia athuri na oho kũhunjia ũrũmwe na gũteterithia itemi rĩa mũthuri harĩ kũhanda family. Thutha wa arũme gũgĩũka hamwe rĩ no mũhaka magĩe na kaũndũ marĩkaga na thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga maya ma kanitha me gatagatĩ mũno. Ũhoro wĩgiĩ kũhunjia, ũhoro wĩgiĩ gũkĩrora mĩciĩ, ũhoro wĩgiĩ gũtungata mwena-inĩ mĩingĩ na hagĩcoka hagĩkinya tũkĩona nĩ wega arũme makoragwo na kaũndũ kangĩ mareka tukiambĩrĩria programs na programu-inĩ icio nĩ tũrũmbũyanagia na mwana wa kahĩ. Kwaya ici ciumĩte gĩkĩro-inĩ gĩa parish igathiĩ dinarĩ o nginya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Archdiocese kũrĩa macindano maya matirihĩirwo. Athuri hĩndĩ twacemania toguo twatinda gũkũ rĩ meciria nĩ mahoragĩra na meciria ma mũndũ mahorera ona ngoro nayo ĩkagĩa na thayũ. Meciria na ngoro ciagĩa na thayũ mwĩrĩ ũkahota kũruta wĩra. Ũguo maigĩrĩrĩki marĩa Ngai atũhete tukahota kũmanyita ũrĩa kwagĩrĩire, tukarora wĩra witũ, tukarora mĩciĩ itũ na tukarora arĩa matukuhĩrĩirie makĩria. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni akinyaneirie murugamo wake wa gukahuranira giturwa gia president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Ni murugamo onyitetwo mbaru ni atongoria aria ni hamwe na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti makiuga ihinda ni ikinyu ria ruriri rwa ikamba kuruta mutongoria wa bururi. Wangui wa Mwangi ena riboti makiria. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti hamwe na atongoria angĩ ikamba-inĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Chua gĩcigo-inĩ kĩa Yata. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩkuo macacithĩtie ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ rwa ikamba gũtaranĩrio ithabu-inĩ rĩa utongoria wa bũrũri. Jamii ya Wakamba tuko tayari kuchukua uongozi wa Kenya hii 2027 na kuanzia leo tumetoka nje ya Ukambani, tunaelekea Western, tuelekee Coast, Taita Taveta, kila mahali na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope, kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us, ukijipanga, hii kiti ya president utachukua. Bondo. And I want to thank the leaders who came, Governor Wavinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na turudi nyuma. Ni morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndiri handu irarũmbũiya Kenya kuona ogwakia irathie na mbere na kuhinyiriria andu. Mkenya wa kawaida anataka kusikia gharama ya maisha imeteremka chini. Mafuta imeteremka chini. Sukari iteremke chini. Unga iteremke chini. Mpaka maisha ikue level. Ikue normal. I want to be given an example of one country in the world which came out of economic crisis by overtaxing its own citizens. So clearly, this is an administration which has lost the sense of direction. Nimehitete guthie na mbere kugiriria thirikari ni maundu maria reka matagireire makirurumura ndereti ya umomori uria wiriga gicigo-ini kia Mavoko. Hapa Kamene wanasema wanataka kuja kuvunja numerical machine. Hiyo numerical machine number 1 tulipatiana wakati wa Moi. Watu wajenge factory hapo, hiyo factory ikuje kusaidia watu wetu. Numerical machine hawakujenga factory, walianza kuuza shamba. Sasa watu wamejenga huko. Wanataka kuja kubomelea watu manyumba zao. Mheshimiwa Ruto, Wakamba wamekufanya nini? As county government of Machakos, wind up East African Portland. Because we are dealing with community land. Wazungu walikuja hapo that time. Na Aimimalu Kenya kwa mfano ni wazazi wao ambao walipatiwa I think support na mzungu aliyekuwa kule. Atongoria aya maugite mekunyitana ta ruriri na marire mitaratara mirumu ya gugatigirira kuhitukira utongoria wa Kalonzo Musyoka ni mainukia President William Ruto mwaka-ini wa 2027. Girifotera Inoro TV ritwa kwa ni Wangui wa Mwangi. Kongina kuo riri bururi uraririe thigũkũ ya uhandi wa mĩtĩ ikundi citarĩ cia thirikari cinyitanĩire na honge cia thirikari meharĩrĩria-inĩ ma gũcokanĩrĩria na kũheana mĩngũrwa ya mĩtĩ gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩkundi kia Heart of Green kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya uhandi wa mĩtĩ nĩ kĩheanĩte mĩngũrwa ĩtanyihĩire 100,000 kũrĩ mũingĩ na makanitha matũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu. Mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Itanya ria bũrũri ria kuhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyiria mwaka wa 2032 rĩrĩgĩrĩirwo kũhũrwo njeki nĩ thigũkũ ya uhandi wa mĩtĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ikundi citarĩ cia thirikari nĩ cinyitanĩire na thirikari ũheani-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩtĩ. The National Tree Growing Day ni muthenya wa mwanya na wa bata muno ati riu ni tugukorwo tukikenera uhoro wigie kugitira maria maturigiceirie. Ni tukoretwo twina thina muno thiini wa Central Province ni undu wa andu gutemanga miti muno ona nginyagia kuria riu turahandaga nginya kahũa kona ni kamunyirwo
gutire miti. Moses Muya uria utongoragia gikundi giki kia Hearts of Green kiria ni kimwe kinyagitie miti maturaini matiganite kaunti-ini ya Kiambu augite uhandi wa miti niguo kihonia kia ng'aragu bururi-ini na mathina mangi maria maumanite na ucenjia wa riera. Twina miti ngirigana tuhaririirie miti no ikuhandwo miena na miena kwi miti tukahanda miti 10,000 muthenya wa Monday na kuria Embakasi AP College na tugakorwo twina the Felix Kosgei Head of Public Service nitukoretwo twina miti ingi tukaheana iheanitwo ikathie kuhandwo makanitha-ini kwina miti ikahandwo mathukuru nituheanite colleges ingi na barracks cia thiini wa bururi wa Kenya na andu ni magiriirwo ni gwiciria uria magiriirwo ni kuhanda riu miti thiini wa bururi uyu wothe nigetha tucenjie miikarire itu tugie na riera ritheru. Hakiri uguo muingi ni uritio ukeyumiria kunyita itemi mihango-ini ino ya uhandi wa miti na oho wahanda miti umira mate nginyagia ikure. O mundu atige ni handa onogo ni miti 3 miti 4 miti 5 o mundu ni atige ni handa na to kuhanda acoke akorwo ni arakorwo aikare akiroraga miti iyo ukona measures cia guinsure ati miti ira yothe twahanda ni irakorwo ikirorwo. Irio cia ng'ombe tathara mugunda wina miti ni ukoragwo wina uthaka tondu muti ni urehaga kiruru na kiruru kiu ni kigitagira riua gucina tiri kwoguo ona nyeki iri ikoragwo emerete kuu ni ikoragwo njega na ithaka. Oho muingi ukiurio wethe motaro kuri ataramu niguo gutaukirwo mithemba ya miti iria ifatie kuhandwo kuringana na tiri na riera ria kundu. Twagiriirwo ni kuhanda miti ona ya matunda nigetha ciana citu cigikura igakora matunda thiini wa mucii ona riu muthuri tanie ena tuguka twana agituhe matunda gwake mugunda agakena muno ni kindu kiega muno tondu kwi mwana ucio rigagwo kimuti giki kinene o kiaumire ku no riria okite akonio ati kamuti kau ni kamumea gakwagwo geka nini muno na gagoka gatuika muti munene muno reke onererio. Mehaririria maya marathie na mbere icigo-ini citiganite bururi-ini riri President William Ruto erigirirwo gugatongoria mihango ya uhandi wa miti kaunti-ini ya Machakos guku maabitha angi anene thirikari-ini nene na cia kaunti magitongoria mihango ino icigo-ini citiganite guothe bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Turia ici ciĩgiĩ uhandi wa mĩtĩ kambuni ya gũtambia maĩ mwena wa Ruiru na Juja ya Ruju Wasco ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 5 ngwatanĩro-inĩ na nyiti itemi angĩ arĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Abitha mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩno Alan Ngugi nĩwe wanĩrĩire ici hĩndĩ ya mĩhang'o ya uhandi wa mĩtĩ tanyihĩire 2,000 thĩinĩ wa mũgũnda wa gũthambĩria gĩko gĩa sewage mwena wa Gatong'ora. Magathĩrĩirie thirikari kwa mura muthi wa Jumatatu yukite ta muthi wa kuhanda miti guothe bururi-ini akiuga ikinya riri ni riguteithiriria kugacirithia maria maturigicĩirie na kugitira ihumo cia mai. Agititu ni kuhanda miti makiria ma miti milioni 5 iria turicokaga tukahe andu nao makahanda within our service area, that is the area cia Juja na Ruiru and even areas ciena kuria rugongo kuria mai maitu maima area cia Rari oguo tuikurukite nginya Gatundu. Mwitikire kunyitanira nigetha tuhande miti mingi especially no na ithuĩ twĩ mwena wa mai na nitumenyaga njũĩ citũ ni hwaga muno ni undu wa kwaga mai rĩrĩa twaga kuhanda miti wega kuria riperiane. So ni tũraũria akenya mutigetikire gũgate muthenya ũcio tukanyitanira nigetha tuhande miti o haria mundu ari handa miti hau uronaga space ungihanda miti handu hena tiri we panda mti handa muti. So ni turoria na gitio na kwinyihia kunene muno akenya magetikira muthenya ucio kurore wa miti. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege nĩ rũkĩrĩire kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima Kenya Power kumana na kũra gwa thitima mũthenya wa ira. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie athii kũgagaya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kumana na kwaga kwĩnĩkĩrĩra gwa tabarĩra cia ũtambia wa hinya kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũrũ rwanĩrĩire kũgathĩka njĩra ingĩ cia kuona hinya wa thitima ihinda-inĩ rĩa thikũ 30
yukite. Kura gwa thitima kurahatĩrĩirie icigo itiganĩte bũrũri-inĩ na guthararia mihango na njĩra nene. Icigo-inĩ ici nĩ hamwe na Naikuru, Eldoret, Kiambu, Kakamega, Mombasa, Kilifi na Voi, na thutha mutheri kambuni ya Kenya Power nĩ ĩracokereirie thitima. Akũrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ mĩrĩre mĩega kuma kũrĩ ataaramu a mĩrĩre mĩega arĩa oho morĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie ũrĩmi wa irio cia ũndũire makĩhũthĩra thumu nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Njoki wa Kĩbeca nĩ aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ MCA wa Murera kũrĩa akũrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja mahetwo mataro ma mĩrĩre mĩega na kũrio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩmerera. Akũrũ nĩ morĩtio mekinyagie thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩguo kwamũkĩra ithimi cia mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ wa cukari ũmenyekanaga na njĩra igĩrĩ, na thakame kana mathugumo. Nĩ ũrĩiguaga nĩ ũrethũa, nĩ ũkwenda gũthika kahinda kanini no ũrathiĩ no gathuguma tũthugumo tũni, ũcio no thĩna. Coka kwĩ ndagĩtarĩ. Mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega orĩtie mũingĩ ũnyitagĩrĩre aciari rĩrĩa makũra, akiuga aingĩ ao matiganagĩrio icagi-inĩ matarĩ na andũ a kũmarora. Indo nyingĩ mũno gũkũ. Ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna social links, yani gũkorwo twĩna family, ciana, kanitha, ona muno makĩria thirikari, na ũndũ ũcio ũgatwĩkĩra hinya kwenda nginya kũruta wĩra ona makĩria na kũmatungata. Esther Ngina nĩ mũteithĩrĩria wa arigitani matũra-inĩ ma Juja na atũgĩrĩtie thirikari nĩ kũmongerera macini cia ithimi cia gũthima mĩrimũ ya kũhaica thakame matũra-inĩ, akiuga nĩ kũmahotithia gũkinyĩra akũrũ aingĩ mĩciĩ-inĩ. Na nĩtũrarĩ na changamoto rĩrĩa tũtararĩ na kit tondu nĩ tũhotete kumagara, nĩ nyumagaraga ngathiĩ ngakora akũrũ, ngakora mũkũrũ ũcio na ndangĩhota kuona fare ya gũthiĩ Mũgũtha dispensary nĩgetha amũkĩre matibabu ma gũthimwo pressure na cukari, no rĩu nĩ tũhotete gũthiĩ kũmathima pressure nĩgetha ũgakora mũkũrũ ũcio ũkamũnyihĩria thabarĩ. Rĩrĩ mĩrimũ ya cukari, kũhaica thakame na ũritũ mũkĩru ĩgomeire a Kenya na njĩra nene. Mũingĩ ũrĩtio ũcokerere irio cia ũndũire. Wothe mũikari wa Kenya kana mũndũ wothe acokerere irio cia ũndũire, acokerere twarie ũhoro wa ikwa, twarie ũhoro wa mĩanga, twarie ũhoro wa managu, twarie ũhoro wa indo iria citũ cia ũndũire. Na nĩ tũmenyete atĩ andũ arĩa makoretwo maikarĩte mĩaka mĩingĩ maikarĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa irio iria cia kĩũndũire. Ngĩribotera Inooro TV, Njetagwo Njoki wa Kĩbeca. Tũrĩa ici cia kũrũmbũiya akũrũ, atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua mahinyĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ, makiuga aingĩ ao matiganĩirio nĩ ciana ciao rĩrĩa ciaumagara gwetha mawĩra mataũni-inĩ. Mũtumia wa gavana wa Nyandarua marĩ na gĩkundi kĩa atumia o hamwe na MCA kuma mwena ũcio maugĩte andũ akũrũ nĩ mabataraga kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo, amu aingĩ ao matikoragwo na ũhoti wa kwĩrutĩra mawĩra ona kana kwĩhang'ĩra. Peter Mwangi nĩ arata Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Pondo wodi-inĩ ya Rĩcaũ Pondo, atongoria mathingatĩte bamĩrĩ kũrũmbũiya akũrũ ao itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo ũkũrũ-inĩ. Mũtumia wa gavana wa Nyandarua Grace Badilisha augĩte andũ akũrũ nĩ mabataraga kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Atumia akũrũ nĩ makoragwo na ihoru rĩingĩ na mahinda marĩa mona andũ arĩa angĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciakena. Nĩ tũrakena mũno tondũ ũmũthĩ nĩ tũrona nĩ makenire mũno na nĩ mekũinũka mena gĩkeno kĩega. Mĩbango ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩka thĩinĩ wa Nyandarua County kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩhota, tũtongoretio nĩ mũtumia wa gavana witũ twendete mũno Madam Grace Badilisha ũrĩa wĩrutĩire gũtwarana hamwe na ithuĩ. Gĩtana rĩakwa kũrĩ ciana citũ arĩa megũkuhĩ na kũraihu nĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra akũrũ ao kũrĩa guothe marĩ. Andũ aya akũrũ nĩ macererwo, nĩ mang'etio, nĩ mateithĩrĩrio, nĩ marĩrio, nĩ maheo ndawa arĩa arwaru na twĩtĩkĩre na gũikaraga nao hakuhĩ. Oho
athingatĩte thirikari gũthagania mĩbango mĩega ya kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ na gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ kĩamakinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũroria thirikari itũ nene ĩteithie nginya atumia ya akũrũ, mbeca iria ciraheanwo kaunti nginya iria ingĩ nĩgetha mahote gũkinyĩrwo nĩ mbia icio na nĩgetha cihote kũmateithia. Akũrũ aya nĩ matugĩtwo na irio na indo ingĩ cia bata gũkũ magĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa macemanagia namo. Nĩ tũkwenda kuona atĩ andũ akũrũ nĩ mararirikanwo tũtiĩrĩgĩte gũcemania nao ona no magĩaga na practice Waragia ũhoro wa yuthi arĩa athomu no nĩ mũramenya ithuĩ twaciarire mũno nĩ ithuĩ twĩna thĩna. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Rĩcaũ Pondo gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Rere tuingirete kimera-inĩ kia imwana guthie kurua. Patron wa kiama kia Makung'u Muigai nioretie makanitha matige kuingirira wira-ini uyu akiuga ni wira ufatie gutwarithio na mbere ni athuri. Kung'u augite athuri nio mari na uhoti wa gutwarithia imwana ici metaratara-ini yothe ya irua ona kumathomithia maundu matiganite megie unduire wao. Tiga maundu megie unduire augite athuri ni makoretwo magiteithĩrĩria imwana ici na mathomo megie muturire ona mitugo mirũngĩrĩru. Tugaga wĩra wa kanitha nĩ kũbatithia andũ na kũmahunjĩria mathiĩ igũrũ, no wĩra wa kũruithia ihĩĩ nĩ wĩra wa athuri. Kuma tene ũcio nĩguo wĩra wa athuri. Ona tene mũthuri aruithagĩria gwake mũciĩ na ageta athuri arĩa angĩ mũndũ wĩna ciana mwana ũrarua akareherwo gwake nake agacaria mũndũ wĩtagwo mũtonyi nĩgetha atonye irua rĩu. Koguo ũhoro ũcio tũrĩte wĩra wa athuri kuma tene. Na ndiye aciari othe mũndũ wĩna kahĩĩ gake nĩ arehere athuri, tondũ athuri nĩ marĩ ũigĩrĩrĩki. Athuri mekũruithia kahe kambe gathiĩ kwĩ mamawe nĩ mũrũ wa nyina na nyina kana cousin ya nyina gathiĩ kahoe irua. Tugithie na mbere, hihi ni uri weyuria uria macani mathondekagwo kuma matuo mugunda-ini. Itikia kana urege gutire dawa kana chemical ciongagĩrĩrwo macani magithondekwo. Kiria mekaga ni kuhurwo na riera riamo mari mitambo-ini ya iganda cia guthia macani na kuma matuo nginyagia matwarwo thoko-ini ya macani ya Mombatha mageragira ikiro 7. Harun Njoroge wa Maina ni aratutariria mutaratara wa gucenjia macani kuma mugunda-ini nginyagia thoko mari mathi. Thabarĩ itũ ya kũmenya mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo gũthĩa macani na kũmacenjia rangi kuma marĩ ma ngirini marĩ mũgũnda kinyagia magatuĩka mairũ ũndũ ma kũhũthĩrwo gũthondeka cai iratũtwara kinya kĩganda-inĩ kĩa macani gĩa Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Factory no ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo Black City na majani maitũ maumaga kũrĩa nĩtũkoragwo na by center 68. Thabarĩ ya gũtua macani na nginya marĩ thĩo na mekĩrwo makonia na bagiti cia kũmatwara thoko-inĩ ya kĩbũrũri ya macani ya Mombasa tũratwarwo nĩ Jane Gitonga ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa uthondeki wa macani gĩthĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Kamba atũmĩtwo kuo nĩ rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ KTDA agĩtwanjĩrĩria mũgũnda macani matuo na kũgĩrwo nĩ rori cia macani. Tũgathiĩ tũkagĩra majani na rori cia factory twarĩkia kũgĩra mokaga handũ twĩtaga green leaf reception harĩa majani mamũkagĩrwo makamba magoka weigh bridge magathimwo, ngari ĩgathimwo weight ĩrĩ na cai ĩgacoka ĩgathiĩ kũrutwo cai ũcio. Wona yarutwo cai-rĩ ĩcokaga weigh bridge ĩgathimwo rĩngĩ tea weight nĩgetha tũkarutithania tũkona kilo cia majani. Kuma hau macani maigagwo nĩguo maite maĩ marĩa matuo namo. Cai ũcio warĩkia kũrutwo-rĩ ũthiaga section ĩtagwo withari. Withari nĩ kũrĩa tũnyihagia moisture content kana maĩ marĩa me thĩinĩ wa cai tũkamanyihanyihia maĩ marĩa megũkĩte namo tũkamareduce to around 65-66% moisture content. Kũu cai majani no maikare kũu ginya up to 12 hours kulingana na condition ya leaf na condition ya rĩera. Rĩrĩa mekũu-rĩ mangĩkorwo nĩ matirahoha na ihenya-rĩ nĩtũ providaga kĩndũ gĩtagwo steam na steam ĩyo-rĩ wĩra wao nĩ kũhiũhia rĩera wona yagera thĩinĩ wa radiators iria ciĩkĩrĩtwo kũu mĩnanda-inĩ ya cai. Wona rĩahiũha-rĩ
rĩkaingĩra mĩnanda-inĩ. Mũnanda nĩ ũkoragwo na neti ĩna marima, koguo rĩera rĩu rĩgathiĩ through rĩkahoia cai ũcio. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũthĩa na kũmira macani macio. Taga kũu tũkaũtwara stage ĩngĩ twĩtaga CTC. CTC ĩrũgamagĩrĩra cut, tear and carve. Hau nĩ harĩa tũrengangaga cai ũcio. Tũkaũrenga na macini ĩtagwo rotavin ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa maceration. From there ũgathiĩ rĩu rora-inĩ icio ciĩtagwo cia CTC, ũkarengangwo na ũgakarwo. Warĩkia gũkarwo rĩo ũgeragĩra seti 3 cia rollers iria cithiũrũrũkaga na speed tofauti. Ĩmwe nĩ ĩrahanyũka, ĩrĩa ĩngĩ ĩrathiĩ kahora. Kuma hau rĩu haha niho andũ aingĩ matamenyaga atĩ macani matiĩkagĩrwo kĩndũ o gĩothe nĩguo macenjie rangi kuma ngirini manjĩrĩrie kũira kana gũtuĩka brown. After that cai ũcio warĩkia kũrengwo rĩ, ũthiaga stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya fermentation kana oxidation. Hau naho hakoragwo na neti onayo perforated ĩna marima. Kĩrĩa twĩkaga no kũhũra rĩera, o rĩera rĩrĩ surround, gũtirĩ kĩndũ twĩkagĩra cai no kũhũra rĩera. Rĩarĩkia kũhũrwo rĩaingĩra thĩinĩ wa cai ũcio rĩ, rĩatukana na cai ũcio nĩ ũndũ wa chemicals iria irĩ thĩinĩ wa cai rĩ, reaction ĩga take place. Koguo cai ũcio ũcenjagia kara from green to brown ama to coppery brown. Warĩkia gũthiĩ stage ĩyo no ĩtake around 90 to 100 hours depending on ũrĩa cai ũrĩ na ũrĩa rĩera rĩhana. Ikinya rĩa kũmithia macani rĩkarũmĩrĩra. Ũthiaga stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya dry. Dry hakoragwo na macini nacio harĩa tũ providaga steam ĩrĩa ĩgeraga thĩinĩ wa radiator, ĩkoya ũrugarĩ ũcio ĩkaingĩra thĩinĩ wa dryers, ĩgathiĩ ĩkaniaria cai ũcio. Dryers ya kamba ikoragwo cia 3 stage, harĩa ingagĩra stage ya mbere ĩna temperature cia 140 to 145 degrees centigrade. Ĩgathiĩ wengĩ tũmĩtaga ya mid, ĩgakora temperature cia 125 to 130. Ĩgathiĩ ya mũico which have around 90 to 100. Cai ũcio hau ũtĩkaga around 20 minutes ũkauma. Thutha ũcio ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kwamũrania macani na kũmekĩra irathi-inĩ ngũrani cia macani. Ĩyo stage yũkaga nĩ ya tũmĩtaga sorting stage. Hau tũkaga tũgakrini cai ũcio kũruta fibers na tũgeka kĩndũ gĩtagwo grading. So grade iria tũkoragwo na cia kamba rĩ, tũkoragwo na grade KTDA grade scores 7, no sana ithuĩ kamba tũrutaga grade 6 tondũ quality ya cai ti njũru mũno. Rĩu tũrutaga 4 primary grades, na ya mbere ĩtagwo BP1, ĩyo ĩngĩ PF1, BD na DAS1. Secondary grade citũ tũkoragwo na Fannings 1 na dust. Rĩu tũgakinyũkia kinyagia ikinya-inĩ rĩa gwĩkĩra macani maya bagiti-inĩ kana makũnia-inĩ. Ũkaga stage ĩyo ĩngĩ ya packing, na cai witũ tũpakaga in bulk. Cai wa primary grade rĩ, tũpakaga na maratathi metagwo paper sacks. Naguo cai wa secondary rĩ, tũpakagĩra poly bags. Na rĩu kuma haha macani maya metereirwo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri kũrĩa Mombatha, na mũthia ĩrĩkĩrĩre gĩkombe-inĩ gĩaku gĩa cai handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ factory-inĩ ya Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni.
arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no thũkangie magetha kuma wagetha, ona thũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke huhĩrĩrie ciaruta mahũa, ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205# nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno, na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nelson, yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! She was crying when I met her. She cries harder today. Mwerareri-inĩ twacokereria na rĩu tukĩingira iharo-inĩ. Muthaki wa bũrũri wa Ghana Rafael Dwamena nĩ arakuire agĩthakĩra timu ya KF Ignatia bũrũri-inĩ wa Albania. Dwamena akoretwo akĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma ngoro kuma mwaka wa 2019, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aikare agĩthamagĩra timu itiganĩte. Dwamena athakĩire timu ya Ghana maita 9 na agĩbunga bao 2 na ararĩ muthaki wĩna kĩheo kĩnene, no mũtũrĩre wake ukoretwo ukihĩngĩcwo nĩ mĩrimũ ya ngoro. Ka probleme Dwamena. Ka probleme Dwamena. Ka probleme Dwamena. Do të vi ambulanca me shpejtësi. Mos. Dwamena shëmbur për tokë. Dwamena nuk është ndjerë mirë. Shkoni dëshpërimit e tovës dhe dëshpërimit gjithë tribunës dhe gjithë publikut që papritur. Kũngĩnakuo timu ya Real Madrid nĩ ĩrahotire timu ya Valencia na bao 5-1 ngucanio-inĩ ya ligi nene ya Spain nĩyo La Liga. Vinicius Junior
Mwiroreri kuma kuiharo-ini hau niho tugutirihira mohoro maitu miaraho ya umuthe ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithui nitukenaga ni undu wa gutwihoka nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere na kuhanika miena itiganite ya bururi. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithiria miaraho mega.